Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku ananyenda Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu. Mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaini wa umuthi, ororirikana ngoro ciao hwaini wa umuthi Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwaini wa umuthi tu Ngai kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ati akigaruru kuria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara tariua. Ati arire taki orie tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thuno ciage guguota maguotaga tondu ndurara duranyita kiu mana ko discuss tado bado hauna na nini bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona cihanda thaa 10 cia hwaini. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru wirorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru wirorere Theophilus Murata wa Ngai.
mũthithũ wa ngoro ciao. Mwĩkei mũwĩthererie, mũmũtari nĩamwetereire. Mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ mũtiga
ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũbangaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra wĩ Ngai, njagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya kana itagĩrĩire, njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru kana itagĩrĩire, njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia kĩrĩndĩ kana itegũgĩkenia, nĩ njũĩ niĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia arĩa tũciaranĩirwo kana arĩa twĩtanĩtio, ona andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe, ngĩmakenia kana itekũmakenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngĩkenia thĩ ĩno kana itekũmĩkenia, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahoya gũthererio ngoro ĩno yakwa na meciria makwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa, thererio nĩwe, tondũ korwo nĩ mũndũ ũrorio, ndangĩthambia there, no thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ nĩ thambagia na ĩgatheria. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtigagia, ndĩrĩ kaũgũ kana kawonje kana gĩko ĩtigagia. Thakame yaku mũndũ angĩmĩhoka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, onao nĩ mamenyete wĩ Ngai, gũtekũmakania kana nĩ marendwo kũrĩa marĩ, kũrĩa mararuta wĩra, makiumagara na makĩhũndũka, nĩ maranĩrĩra na makoiga wĩ Ngai. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno tuoiga wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Andũ nĩ matũheaga mahinda na makona mahinda nĩ mathiru, nĩ tondũ wa gwĩthahia, nĩ tondũ wa thĩ ĩno gũtuorota, no we wĩ Ngai. Ũkĩũrio nĩ mũndũ mũrũ wa ngĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, na akĩheana namba ya mũndũ. Namba ya mũndũ ĩkinyaga maita matatũ, no we ũkiuga nĩ maita 70, maita 7 ithaa rĩmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtuohagĩra ũtekũnoga, nĩ ũtuohagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Tuohere hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera, tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũrorio ndangĩnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai, korwo nĩ andũ arĩa moĩkaine matingĩnjĩhokera wĩra ũyũ, no nĩ ndakena nĩ kũnjĩhokera. Ndagĩka ici nyinyi wanjĩhokera, nyanĩrĩre thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, korwo nĩ andũ mekũragio nĩ kũhĩngĩcane biũ, ona ũkome wage gũkĩra, nĩgetha ndũkanĩrĩre uge wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, tũtingĩgomana ũũ twagomana mahũa-inĩ ma hũa-inĩ, twanĩrĩre tuge wĩ Ngai. No nĩ thengiũ Jesũ witũ, tondũ nĩ watwĩhokera, nĩ watũhe mwĩhoko wa gũtũra, na twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngoro citũ itigũtitikania muku na ũhinga na rũmena, na ngoro citũ itigũtitikania wara wĩra-inĩ waku, tondũ nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩgocithie kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩithie na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa wanakorwo wĩ mũritũ ũkaũhũthia, ndanakorwo njũkĩrĩirwo ũkahoreria mbara, ndanakorwo ndĩhithĩirwo ũkaguũrania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, wara wanakũrurio ũkaũhotomia, ũũgĩ wa mũndũ wanahũthĩka, kiugo gĩaku gĩkarũgama. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Mbara cianaingĩha ũgacihorahoria na ũgacihoreria, no nĩ ngenete nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria.
ndukae kundiganiria na ndukae kwaga kunyita guoko tondu ingihoka andu athi no mage kunyita guoko no ingihoka we ndwendekia guoko na ndwinoganenie ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we muru wa Ngai uria wi iguru muno Daniel ngarure miario Daniel ngarure kihunjio no nduri wagarura rurimi rwakwa ririo rirugarura no ndikena ningutiga kwaria uria njaragia njarie uria we ukwenda o toguo njaragia uria wendete no ndiriaragia ngenie kirindi ona kana ngenia thuri kana atumia na anake na iritu reke ngugocithie we Ngai wa Isiraeli we utacenjagia na we utagarurukaga na we uikarire gite gio thingu na gio theru ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV ni kiria giciaritwo ni Theophilus Church ti mundu wina mwiri na thakame urutite wira uyu ni wira waku ti maritwa maitu mathondekete wira uyu giki ni kiugo giaku Jehova tutingihoka maritwa maitu tutingihoka igweta ritu tutingihoka ngumo itu twonehoka ngumo tugathira tukihoka maritwa maitu tugathira no ndehoka ritwa riaku ndanarugama ndehoka ritwa riaku ndanatura muoyo ndehoka ritwa riaku ndanatugira Jesu muthamaki wa thamaki ndoiga wi Ngai ambiriria hamwe na ithuĩ ũtukũ wa muthenya wa umuthi ngeria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite hwaini uyu aya ni athuri aria wihokeire kigongona giki aya ni atumia aria wihokeire kigongona giki aya ni anake na iritu aria wihokeire kigongona giki ona ciana nyinyi iria wihokeire kigongona giki aya nio tuite itugi nio mahuthagira mbeca ciao makahuthira hinya wao makahuthira uhoti wao umathite Jehova makarugamia wira waku ni maturagia maru mao magora na ma mwiri magithaithana ni tondu wa wira uyu kiumbe ndaria kirathimo iguru riao aya ni mahuthagira thimu ici ciakwa ni mahuthagira pay bill number ni mahuthagira account number yakwa ndacokia ngatho ona ya kanitha mwathani ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku ndacokia ngatho ni tondu wa hinya waku ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ni mehokekete na indo ciao ni mehokekete no tugi wao ni mehokekete no tana wao Ngai wakwa mwathani wakwa wira wa moko mao ugatumogerere thimo-ini ici cieri ugatumogerere pay bill number-ini ugatumogerere account-ini Jehova hinya waku no torania waku ukonekana wira waku ukarutikana ukahutha ritwa ria Ngai witu rirotugira ni thengiu ni kuhuthira thuri aya ni thengiu ni kuhuthira atumia aya ni thengiu ni kuhuthira anake aya na iritu na ciana nyinyi ndamahitha moko-ini maku uthii ukimarithagia no kimatungataga no kimamenyagirira ndaria kirathimo iguru ria biashara ciao Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria mawira mao aya Ngai kigongona kia mahokekaga mehokekete pay bill-ini aya mehokekete namba-ini ici ndaria kirathimo iguru riao aya mehokekete account-ini ndaria kirathimo iguru riao aya mehokekete wira-ini waku ndaria kirathimo iguru riao Yesu thamaki wa thamaki thamakira mawira ma andu aya thamakira biashara cia andu aya thamakira micii ya andu aya monekanire ni tondu ni uri hinya ni tondu wa utugi waku Ngai na waria mari uiru na aria mari ruitho Jehova gariurana nao aria mangigariurana na wira waku kiumbe uria mandiko maku matheru maroiga thiini wa Thaburi 35 gariurana na aria mangigariurana nani gariurana na aria mangigariurana na wira uyu gariurana na aria mangigariurana na kigongona giki nigetha wigocithie na wiyonanie Ngai rugamia wira uyu no ti moko-ini ma mundu rugamia wira uyu kigongona-ini giaku korwo no urugamia moko-ini makwa no nditie ta mundu Ngai wakwa mwathani wakwa reke hinya waku wonekane reke utorania waku wonekane reke kiugo giaku gitutongorie reke hinya waku ututongorie
Ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo ndakuhoire mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩguo njetereire kuona ũkĩgocithia maũndũ-inĩ mothe, mbara ciothe cia hitho, mbara ciothe cia noimĩra, we wanarũa na ũkahotana. Wĩ Ngai, athuri aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, ndanathĩrĩrio gĩkuũ ũkandũria muoyo, atumia aya manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo, anake na airĩtu na ciana nyinyi manathĩrĩrio gĩkuũ ũkamatũria muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twanathĩrĩrio ndwari ũgatũhonia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twanathĩrĩrio gũthira ũgatũhonokia, twanathĩrĩrio mĩtino ũkamĩriĩra. Nĩndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa we Jesũ witũ. Jehova ndanacirĩrwo kũng'aũranio, wĩra waku wanacirĩrwo kũng'aũranio, ũkaũtira nĩ tondũ we nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. We wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩaku, wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũhotanaga thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, we ũtwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, nĩ mũgambo waku woigire, nĩ maita 70 maita 7 thutha wa ithaa rĩmwe. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũnene wa nene, ngagũtĩĩa na ngagũkumia mwene thayũ, ngagũkenerera mũno na ngagũkumia mwene riri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hotanĩra Ngai, hotanĩra wĩra ũyũ, ruta wĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga mandĩkĩtwo, ndaria ũtugi waku. Ingĩra mĩciĩ-inĩ yao merathimĩre, macerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Aya ũthurĩte na ũkamũra, na ũkamahe iheo cia iroto na cioneki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũmahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ cioneki na iroto iria Ngai kĩgongona kĩa andũ aya maigagĩrĩra metha-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, maigagĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ thengio. Ũtungata ũyũ wothe ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ manetigĩra gũciaria nĩ tondũ nĩ nditũ, angĩ manetigĩra kũheana iroto nĩ tondũ nĩ cia thĩiniĩ mũno. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtarĩ ũndũ ũhithaga ndundu, nĩ ngũgũtĩĩa we ũkoragwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tondũ we nĩwe waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩwe ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩwe ũguũragia maũndũ mothe Ngai. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Ngai. Aya monaga na maitho ma kĩroho, aya maiguaga na matũ ma kĩroho, aya maragia na mwarĩria wa kĩroho, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo ng'ima, nĩmĩ ciao ciũrĩtwo nĩ ciugo cia ũhotani. Ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wao, ngakwambararia mũno nĩ tondũ wao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra ngoro ĩno, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathaithanagĩrĩra meciria maya. Ndamahitha harĩ we mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtungata ũyũ nĩ ũĩ ũrĩa ũrekereirie kũrĩ athuri aya atumia na anake na airĩtu, nĩ ũĩ na nĩ ũmenyete. Cioneki-inĩ na iroto-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mĩrũnganĩre-inĩ ya maũndũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo, mweyanĩre-inĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga naguo. Eheria roho wa ũiru thĩiniĩ wakwa, ndũkanareke ndongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, ndũkanareke ũiru ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ ũiru nĩ ũninaga, ũiru nĩ ũtharagia, ũiru nĩ ũnũhaga, na ũiru ndũtũragia kĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũhoya we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra mbeũ ĩno, ndirikanĩra athuri aya atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aya matuite matua mega kurugama wira-ini waku na matuite matua mega gukuhunjia Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndukanareke nyonuhe mbeũ ĩno ndukanareke nyonuhe athuri na atumia ndukanareke thinĩkanie ngoro ici Ngai ndukanareke njage guthikĩrĩria mundu ndukanareke njage kũmoera thimũ nĩ mwĩtĩo Jehova maririkane no matoranĩrie na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ wĩgocithie Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũrakũrĩrĩra mũno na tũgagũthaitha mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩario yothe twarĩtie na arĩa twarĩtie nao thikũ igĩrĩ na ũmũthĩ ya gatatũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ maitho maku nĩ monaga maitho ma mũndũ nĩmo matonaga nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ tondũ matũ maku nĩ maiguaga matũ ma mũndũ nĩmo mataiguaga matateithĩtio kũigua nĩwe maitho ma mũndũ mationaga matateithĩtio kuona nĩwe moko ma mũndũ matihuragia tĩri matahotithĩtio kũhuria nĩwe magũrũ ma mũndũ matiumagaraga gũthiĩ ũtungata-inĩ ũrĩa wĩ waku matateithĩtio kumagara nĩwe nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ũnene wothe nĩ waku no thamaki wothe nĩ waku ndirikana no ririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ ririkana aya marĩ mĩciĩ-inĩ ririkana arĩa marĩ mawĩra-inĩ ririkana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ririkana arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũũra matiganĩte ririkana nginya ona thũ cia wĩra ũyũ tondũ twĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage ndaciambararia na kũrĩ we Ngai ona thũ cia ũtũũro wakwa ndaciambararia na kũrĩ we ndacineana moko-inĩ maku thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaciambararia na kũrĩ we thũ cia mũrutĩre wakwa wa wĩra ndacineana na kũrĩ we thũ cia kĩgongona ndacineana na kũrĩ we arĩa marĩ muku naniĩ ndamaneana na kũrĩ we na ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao Jehova we ũiyũragia andũ na wega waku we ũiyũragia andũ na ũnene waku tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhoro woigire nĩ warĩka nĩ tondũ nĩ wainainirie thĩ na ithingithia na nduma andũ othe makiuma mũtharaba-inĩ metĩkĩtie na moimbũrĩte na tũnua twao ti-itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai thĩ ĩno nĩ ĩgwĩtĩkia wĩ mũrũ wa Ngai na nĩ ĩgũtũũra ĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ndĩ moko-inĩ maku Mwathani we woigire wĩra nĩ warĩka nĩ wĩra ũtarĩ wa gĩkeno nĩ wĩra wa gũthingithio nĩ wĩra wa kũguoyohio nĩ wĩra wa gũteng'eranio naguo no woigire nĩ warĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we warĩkirie wĩra mũhuro wa riũa ũgĩtũtigĩra thakame ya gwĩthambia na gũtheria ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru we tũrutage na tũthomithagie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwena-inĩ wa ũrĩo wa Jehova Jireh nĩ ndakwĩnyihĩria honia arĩa arũaru hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria hinya wa kũhonania arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa marĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na maruo mehererie maruo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arũaru mahonie Ngai we ũiyũirwo nĩ tha cia kũhonania we wĩ wiki ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa nda yake honia mũtumia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mũgongo wake honia ũyũ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kansa honia mũthuri ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ honia andũ aku we Ngai wa igũrũ wĩorekagĩrĩria hinya wa kũhonania ndambararia moko makwa na igũrũ screen-inĩ ĩno andũ aku mamũkĩre kũhona marĩ kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani rutũrũra mĩtangĩko ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra maruo marĩa marĩ thĩinĩ wa andũ aya rutũrũra kĩeha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa andũ aya ruo rũrũ nĩruo ndarutũrũra ũhete hinya na wathani Ngai wa igũrũ njũĩ wĩ mũthamaki ũthamakaga njũĩ wĩ Ngai waragia njũĩ wĩ Ngai ũhotanaga njũĩ wĩ Ngai ũiguaga ndarĩria na kĩama itanda-inĩ cia thibitarĩ ndakanja roho wa gĩkuũ
ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aya, ndakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana ici ona iria iraciarwo Labour Ward. Ndaregana na magongona mothe marĩa marutagĩrwo ihuno, marĩa marutagĩrwo ciana ciaciarwo, na ciana iria ciũraga ciĩ nyinyi, iria ikoragwo arĩ mĩbango ya mandagĩtarĩ na manasi na andũ arĩa magũraga ciana. Ndabangũra mĩbango ĩno, gũtirĩ mũtumia ũkũinũkia ngoi theri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya na ũnene waku Labour Ward-inĩ ciothe, ndaria ũtongoria waku we mũrĩithi mwega, ndaria thamake mathibitarĩ-inĩ na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkũra. Kwĩna mĩbango ya mathibitarĩ na andũ arĩa makoragwo mĩbango-inĩ ĩno, magongona marĩa mũrutaga nĩ ndamokĩrĩra, mahinya marĩa mũhũthagĩra nĩ ndamokĩrĩra, marĩa mũgonagia aciari namo nĩgetha mũmacenjerie ciana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndoiga magongona macio mothe nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩrabangwo Labour Ward-inĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, nĩ ndamĩbangũra yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Honokia andũ aku, honokia ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa marekwo operation Labour Ward matagĩrĩire gwĩkwo operation nĩ tondũ wa biacara. Ngai ohora atumia aya narua na mĩtũkĩ matanaikio tũhiũ mĩĩrĩ-inĩ yao nĩgetha mathũkũmwo nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno yakwa na meciria makwa. Ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ruo rwa ũtungata rũrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa. Jesu wĩ Ngai na wĩ mũthamaki, ndeiga moko-inĩ maku, haraganĩtie mĩbango yothe ya Saitani na njũkĩrĩire wĩra wothe wa nduma, haraganĩtie wĩra wothe wa ndaimono, haraganĩtie magongona mothe ma Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twĩtĩkia na twagĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno negeretie
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndĩratungata Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩrĩa tũrekereirio moko-inĩ maitũ nĩ Ngai nĩgetha twarie na tũrahe mawĩko ma Ngai witũ. Jesu witũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩamenyereire ngoro ĩno yakwa na ngakena nĩ kũmenya ndĩrĩ gũkũ thĩ ĩno gwa kahinda kanini. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, othe o harĩ ũrĩ nginya YouTube nginya Theophilus TV, matũra matiganĩte wĩ karibu sana nĩgetha tũthome tũigue kiugo kĩa Ngai, tũhoe hamwe na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi, Mwathani arogocwo.
nĩ ũkũnjĩra mũthenya wa ira tũrambĩrĩirie na ibuku rĩrĩkũ, mathaa ma hwaĩ-inĩ, na tũrathoma ibuku rĩrĩkũ, tũima mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie na mahoya. Nĩ ndagũtĩĩa Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona ndahoya gũtĩĩo nĩwe, na ndahoya ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũgathamaka gũkũ thĩ guothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgakorwo twĩ moko-inĩ maku. Ũgakorwo ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũgakorwo ũtũgitĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twĩhokete rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio we ũthamakagĩra ngoro ici citũ, we ũthamakagĩra nginya meciria maya maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku, ũkĩndoranĩria naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndahoya Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire, nokuo agimarĩire, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa mathĩna ya mehia no yo ndĩragũtungata ndĩ thĩinĩ wayo. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Arĩa marĩ maruo-inĩ, Jehova me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mathĩna-inĩ, Ngai witũ me moko-inĩ maku. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũthamaka igũrũ rĩa mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ tũkwĩyũmĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua tha. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa, theria nginya rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, theria nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa, na nĩgetha ngĩaria kiugo gĩaku, njarie ũrĩa wathanĩte, na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Gwĩte njĩrũ nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathomire ira hwaĩ-inĩ tũkĩambĩrĩria, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ, na wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, na ũigue wĩ gĩikaro-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gĩikaro kĩrĩa ũthurĩirwo hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na he ibuku rĩrĩa tũrambĩrĩirie na rĩira hwaĩ-inĩ, nĩrĩo ngwendaga ũnjĩre nĩ rĩrĩkũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ watinda harĩa watinda na thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ watinda harĩa watinda na gĩkeno, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ masaxidire, Bwana asifiwe sana, na nĩ kũrĩ andũ merirwo meterere. Hallelujah.
nĩ kũrĩ mũndũ succeedire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ o ũthire handũ erwo eterera nĩ tũgũgwĩta, nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ. Nĩ kũrĩ wĩrirwo handũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũkaroka rũciũ. Mũndũ ũcio wamũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo na ũgooci nĩ cia Ngai witũ. Inake mũndũ ũcio wĩrirwo eterere nĩ ekũhũrĩrwo thimũ, ngumo na ũgooci no cia Ngai witũ. Inake mũndũ ũcio wĩrirwo aroke rũciũ na aheo mwĩhoko, erwo rũciũ no nginya maũndũ macio maku magakorwo me mega, macio kũhang'agĩra. Mwathani arogocwo. Andũ acio mĩthemba ĩtatũ mainũkaga na ikeno itiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mainũkaga na ikeno itiganĩte. Mũndũ ũcio wamũkĩrire mũthenya wake ũkinyire ũmũthĩ, ena gĩkeno gĩtahana gĩkeno, ona woro-inĩ no ndũngĩmuona haha, tondũ nĩ amũkĩrire kĩrĩa ekwendaga. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wĩrirwo nĩ ekũhũrĩrwo thimũ haha akiuga, Bishop thiĩ na mbere na mahoya, nĩ heirwo mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ngwĩciragia maũndũ macio nĩ mekũndangaga mũno meciria. Mũndũ ũcio nake wĩrirwo akaroka rũciũ haha anyitĩrĩire mara na ngundi, na rĩkorwo matigũcenjia meciria, na rĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũkũgarũrũka. Bwana asifiwe. Ũrĩa nake wamũkĩrire nĩ hinya mũno gũkorwo akĩingĩra mahoya-inĩ, nĩ nyinyi mũno, tondũ ti andũ aingĩ maririkanaga magongona ma gũcokia ngatho. Harĩa ũrutire kĩrathimo gĩaku na harĩa ũrutire hinya waku, ti andũ aingĩ macokaga ho. Ndĩrarĩkirie kũmenya ti mũndũ wendaga. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩwĩciria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ngakora ti mũndũ wendaga kwaga gũthiĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ Saitani eteng'eranagia namo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũngĩ-achieve kĩndũ rita rĩa mbere, nĩ ũkenaga mũno na ũkoiga rĩu Ngai nĩ ngũgũtungata na ngũikara njĩra-inĩ ciaku na ndigathama. Rita rĩa kerĩ nĩ ũgĩaga na kũmenyera. Rita rĩa gatatũ ũkona nĩ kawaida. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire arũme 10 mahonio maku? No ũmwe tu warĩ mũgeni nĩwe waririkanire gũcokia ngatho. Athiĩ gũcokia ngatho akorire Jesũ witũ akĩmwĩra, agĩturia ndu, agĩcokia ngatho. Jesũ ndarorire ngatho icio, arorire gũthĩnĩka kwa arĩa kenda ũrĩa megũthĩnĩka. Nĩ kwaga kũrecognize hinya wa Ngai, na nĩ kwaga kũrecognize presence ya Ngai. Nĩ ndakena nĩ ndona nĩ mũranjĩra, nĩ ndona mwarĩ wa Caini nĩ acokete nĩ 2 Chronicles 17, na mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wanjiko, Charity Kinyua, Ngai amũrathime inyuothe, nĩ ndona nĩ mũcoketie hau ũguo na twĩra-inĩ njega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia nĩ harĩ maroho marutũrũraga mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩrĩa wamũkĩra kĩrĩa ũrahoya, na macio makoragwo mehithĩte mũno, na macio makoragwo matekuoneka mũno. Narĩ ithe witũ no tũhoire Ngai, ona twamũkĩra kĩrĩa twamũkĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkorwo tũrĩ andũ mehandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha roho ũcio ndũkae gũkwataka. Andũ arĩa ti kwenda kwao, tondũ nĩ mamenyerete itũũra rĩu no nginya mangĩahoneirio, tondũ Jesũ arĩ wa kũu, nĩ mamenyerete nĩ ahonanagia, no ũcio nĩ gũceracerete itũũra rĩu. Kaĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩega-ĩ, ndoka kuo ndahonera mangũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ wahonia-rĩ,
tondu na ti wa ndĩra cia gwitũ rĩ, tondu na ti wa bamĩrĩ citũ rĩ, na ti wa kanitha itũ rĩ, na ti mũndũ njũĩ rĩ, reke thiĩ ngamwĩre nĩ thengio. Agĩkorwo aracokia ngatho harĩa hagĩrĩire, agĩkorwo arambararia Ngai harĩa hagĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno mekĩirwo maũndũ manene no matirĩ na rũrĩmĩ rwa kuga thengio Ngai, thank you Lord. Ona matingĩruta igongona ona rĩa ciringi 2 rĩa gũcokia ngatho tondũ nĩ mamenyerire anointing, nĩ mamenyerire maguta. Itũũra rĩrĩ akĩrĩ rĩao, itũũra rĩrĩ rĩtangĩkĩũrio, rĩtingĩmoria, itũũra rĩrĩ rĩtingĩmacirithia. No nĩ harĩ na kĩrathimo extra kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ na ũmenyo na mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ mĩĩkĩre ya maũndũ ya Ngai na ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aingĩ mũno manaruta magongona manene mũno na Ngai witũ akamamũkĩra na agakenio nĩmo. No igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ waririkana ona kwĩra Ngai thank you nĩ tondũ wa kũnjohera mehia, thank you nĩ tondũ wa gũtheria thakame ĩrĩa ndaitĩte na nda ĩno yakwa kana na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndĩ mũtumia nĩ ndarutĩte nda, nĩ ndoraganĩte, nĩ thank you Ngai tondũ nĩ wanjoheire. Bwana asifiwe sana. Nĩ thank you Ngai nĩ tondũ wa kũhonia mũrimũ ũyũ wa mehia. Moko maya makwa nĩ maitĩte thakame, magũrũ maya makwa nĩ moimagarĩte magathiĩ igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. No tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengi. Nĩ thengi Ngai nĩ ndethaga handũ ingĩnyuĩra maĩ matheru na nĩ nyonete kĩgongona gĩa Theophilus. Tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ĩngĩ twetereire gũkinya, no twambate tũgũtige. Mwathani arogocwo. No tũthiage we ũkage. Na hitho cia thamaki wa igũrũ nĩ irabatara kũheana ũrĩa itariĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩ matũ ma kũigua igue. Nĩ kũrĩ andũ matigarĩtie ikinya rĩmwe tu o rĩa ngatho, metereirwo ũguo nĩ Jesũ Kristo. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩte. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũhotithia kũrutaga nginya gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũhotaga kũrutithia nginya offering. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjohera mehia. Nĩ thengio nĩ tondũ ona ihoya rĩa tomba nĩ ndoigithirio Mwathani na ngĩigua nĩ ndohoka. Ndũrĩ waririkana gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ andũ Ngai etereire macokie ngatho nĩgetha meyonere magegania na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahingĩrĩirio nĩ mũrango ũmwe tu. Nĩ kũrĩ andũ maneirwo na mamũkĩra mainũka makenete. Nĩ kũrĩ andũ mahũrirwo thimũ merwo nĩ rũciũ, na kũrĩ andũ merirwo thiĩ mũikare mũciĩ nĩ tũroka nĩ tũkũhũra thimũ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mĩĩkĩre ĩrĩa tũreka ya maũndũ nĩ tũrabatara kũgĩa na ũũgĩ, tũtikae gũtahwo nĩ Saitani na tũtikae gũtegwo nĩ ndaimono. We nĩwe ũĩ harĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũrutĩte. We nĩwe ũĩ harĩa hinya wa Ngai ũkũrutĩte. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũraigua ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ maũndũ macio, unajua. Nĩwe ũĩ harĩa mũrutanĩtie na Ngai na harĩa mũkinyanĩtie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ haha macokeire indo ciao igoka moko-inĩ mao. Nĩ kũrĩ andũ haha ciana ciao irũgamĩte na ikehanda. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na ngwatanĩro njega na arĩa maciaranĩirwo nao. No tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio aingĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũkinyũkie no thiĩ ũkahunjie matũũro ũrĩa ũhonetio magu. Wona waga kũgwa magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo ũmwĩra nĩ thengio, ũrute igongona rĩa ngatho, igongona rĩna ruo, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Jesũ egũkirinua ciangĩ 9. Kaya ciangĩ 9 marĩha. Githia thaa 10 matinahonio. Bwana asifiwe sana.
Ngai ekundeithagia uhoro woria twamukagira tukariganirwo, uria nani nyamukirite na ngariganirwo. Ni ukuririkana muka wa Ayubu arothereirie Ayubu, akiona Ayubu kirugamo giake kiari kiega muno, nari mundurume wina hinya, tondu ngamira ari nacio, dhahabu ari nacio, ng'ondu ari nacio, ndegwa ari nacio, no ikiambiriria kuharuruka kahora kahora kahora, ciana ari nacio cikiambiriria kuharuruka. Mutumia uyu ndonire bata wa Ayubu gutura, onire bata wa ku advise murume marume Ngai, no murume thina uria wokaga abararagia Ngai, abararagia Ngai, arehero riboti ya ciana akabararia Ngai, arehero riboti ya ngamira akabararia Ngai. Uguo ni mundu wa mwanya. Ithuĩ ti indo citũ ithirĩte, na arĩa ithirĩte nĩ iracoka moko-inĩ manyu, ona arĩa ibangĩte gũtahwo itigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri ũhũrire thimũ arĩra mũno thimũ-inĩ, nĩ kũrĩ mũthuri ũhũrire thimũ na njĩra na wa mĩaka 59, atigĩtie matukũ manini akinyie 60, arĩra mũno mũno thimũ-inĩ, ajira nini njĩtĩkirie ũguo hoire atĩ mũgũnda wakwa ndũgũthiĩ, na nĩ mũndũ very senior. Mũgũnda ũmwe na nĩageretie gũtunywo nĩ andũ very prominent. Kenya nĩ ũkuithagio na certificate ĩkarutwo, death certificate ya John Githiri wa Ndimũri ĩkarutwo akĩenda gũtunywo kamũgũnda gekũndũ plain. Bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ tũtonete ũrĩa andũ aici no Ngai nĩmahonokirie. Bwana asifiwe sana. Ngai ekundeithagia nigetha tukuhĩrĩrie kĩgongona, na nigetha mĩrango ĩrĩa tũrenda ĩhingũrwo na moko maitũ matheri ũrĩa tũroiga, twambe tũcokie ngatho nĩ ikinya rĩtũkinyũkithĩtie nĩ Ngai, tondũ nĩatũkinyũkithĩtie. Ona ũguo tũrĩ haha rĩ tiguo twarĩ, mwaka ũmwe mũthiru rĩ tiguo twarĩ ari na rĩithe witũ, ona tũtakĩrĩ na Roco TV nĩ tũcoketie ngatho, nĩ tũrutĩte magongona maitũ ma ngatho ari na rĩithe witũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ tũrenda twamũkĩre moko-inĩ ma Ngai angĩkorwo tũtikwamba gũcokia ngatho nĩ mawĩko ma Ngai marĩa twĩkĩire? Nĩ andũ aigana mahoeirwo platform-inĩ ĩno makahonoka na makoigithio ihoya rĩa tomba? Ũrakĩigua onawe nĩ wohorirwo, nĩ ũcoketie ngatho nĩ Ngai gũkuohora, nĩ ũcoketie ngatho nĩ Ngai gũkũrekera mehia macio maku na mawaganu maku, nĩ tũcoketie ngatho nĩ kũrekerwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twĩrĩte Ngai nĩ thengiũ, tondũ mangũ nĩ tũhonetio rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũikare ta andũ arĩa ikũmi? Nĩkĩ kĩngĩtũma? Mwathani arogocwo mũno. Na ũhoro ũyũ wa andũ gũtunywo nĩ wĩingĩhĩte mũno, tondũ ũmũthĩ ndatinda ngĩaria na thimũ cia gũtunywo, message cia gũtunywo. Hii nĩ ũhoro mũritũ, ona ndĩũikarĩire thĩ ũguo ndaũrora ndaiguaga. Na ũngĩ arĩa marakwĩra nĩ magũtunyĩte, arĩa ũkĩrwo nĩ ndunyĩtwo nĩ ng'ania nginya ũkamaka, atĩ mũndũ ũrĩa watunyire mũndũ ũcio ũkamaka. Bwana asifiwe sana. We tondũ Ngai nĩakũhotanĩire na kĩrĩa tũhoire gĩgacoka moko-inĩ maku rĩ, na ũkandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene rĩ, na ũkagĩa ngwatanĩro njega na Ngai rĩ, nĩ wĩrĩte Ngai nĩ thengiũ na nĩ ngwenda gũtwarana nawe Mwathani. Ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Njarĩirio nĩ mũirĩtu ũmwe na ndakena mũno, anjĩrĩire nĩ wa 22 years, na mwana wa 22 years rĩ githĩ twana twitũ ari na rĩithe witũ, au ni watoto wetu. Anjũria atĩrĩ, Bishop, juu asubuhi uliomba vitu zetu zitarudishwa,
na ndimjui. Na juu tulikuwa kwa mitambo na brada yangu, mamangu akakufa, baba yangu akakufa. Sasa tumekomboa kwa slums na kwa soso tuko na saba karibu ya eka 7. Baba yangu aliwachiwa. Sasa anko akatufukuza. Itarudishwa lini? Na mimi narudi tamwana. Unaona kama tutaanza kukaa huko lini? Ndaigua tha nyingĩ mũno. Kristo kajaririe ndarigwo nĩ tha itahana tha. Na ndakoria na umesoma mpaka wapi? Mimi hata sijasoma. Brother yangu hajasoma. Tulifika tu class 8, mama yetu akaaga. Sasa tukafukuzwa. Sasa mimi nafanyaga kazi huku ya kupiga manguo, kupigia watu nguo pasi. Lakini najua siku moja Mungu ataniinua. Na hata brother yangu anasemanga akipata mahali ataingia shule na atasoma. Hata kama atakuwa mzee. Mwathani arogoco. Nĩ kũrĩ na wĩra tũtarutĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno ndona na ithuĩ arĩa tũringĩirwo twama tũnini gakũnja kanini kaigana guoko kwa mũndũ karĩa mũndũ wa Ngai onire gwĩtwo Elijah rĩrĩa arĩ kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli. Nĩ tũririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ tũririkanaga. Alafu mũirĩtu ũcio arona tarĩ mũndũ ũhete riboti ya kwao. Na no mwana. Na sasa wewe ulijuaje tulinyang'anywa 7 na ndimuwe? Ulijuaje tulinyang'anywa 7? Juu vile ulitaja ni ukweli. Ninadaiwa togeita maidoni. Ulijuaje, nani alikwambia? Hakuna anti yetu yote mnajuana na yeye. Ama baba huyo wa anko yangu. Dama hakuna ninajua, lakini nitakuja kuwajua. Bwana asifiwe sana. Leo alaho radi mkoja hata usiambie anko tatowaina na mama wao. Hata anti usiwaambie, sitaki wajue tunaongea na wewe. Ndori ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metereire mera-inĩ nĩ makahũrĩrwo thimũ rũciũ mamũkĩre indo ciao. Nĩ kũrĩ andũ mamũkĩririo ũmũthĩ nĩ magũcokeirie ngatho Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ merirwo wabici-inĩ rokai rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtihanaine. Nĩ kũrĩ mamũkĩrire, kũrĩ metereire, na kũrĩ marona hihi ta John na andũ aciao. Na nĩ metereire. No ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũhonokio nĩ twamũkĩrĩte. No tũtirĩ tũraũkenera na tũtirĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte. Ririkana harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nginya hau agũkinyĩtie. No mwĩre Mwathani haha ũnginyĩtie nĩ thengio. Nĩ ngũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Na nĩndetereire Mwathani nĩ ũgũtwarana na niĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Na nĩkĩo wonaga Isiraeli matũragio nĩ magongona. O ikinya igongona, o ikinya igongona. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ maigua kũruta magongona makaigua ta mangĩthira. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga atĩ ciringi yake ũguo nĩwanengera mũtungatĩri akaigua ta angĩthira. Tondũ thĩinĩ wake ndarĩ na kĩheo kĩa giving. Ndarĩ na kĩheo kĩa giving. Ndarĩ. Na nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. No ngĩmenya ndũrĩ area yaku ndũrĩ kĩheo kĩa giving. Nĩ hatigarĩte gatithio wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ thamaki-inĩ wa Ngai, it's all about giving. Bwana asifiwe sana. Kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ kũheana, nĩ kwĩrutanĩria. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ciaku ci nyũmba na ti nyingate nĩ mamawe kana tatawe na nĩ ithomete na ikarĩkia. Rĩu ũrahana nacio nĩgetha cione wĩra na irainũka gwaku nĩ ũracihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrĩa nĩetereire rũciũ, nĩetereire mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Nĩetereire thimũ yake ti ihũre, no yaku nĩ yahũrirwo na ũkĩoya na ũgĩtua nĩ kawaida na ũgĩkinyĩrĩrwo na ũkĩnengerwo kĩrĩa wendaga.
mbeca cia gũthomithia ciana igĩũka moko-inĩ maku, nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthomithia ciana icio, nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa level ĩrĩa gũkinyĩtie. Andũ ona matagĩciragia nĩ ũgũthomithia mwana, andũ ona matagĩciragia no ũkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, andũ ona matagĩtĩkagia wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra nĩ ũcokagia ngatho nĩ wabici ĩyo, nĩ wĩraga Ngai nĩ thengio. Ta igua kũrĩa andũ metereire thimũ yao rũciũ, na kũrĩ nginya maranjũria, Bishop, kwani mnajuana na anko hiyo maneno uliongea? Nginya ndaiguĩra mwana ũcio tha. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkĩrĩ ũrĩa tũkĩaririe nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga last month he kairĩtu wokire kũrĩa Kawangware, na ũrĩa andũ makĩheagwo handũ makĩgeithia andũ, magĩkĩheo makĩgeithia andũ. Kĩrĩtu kau gakiuga ko kena mĩaka 2 nja, na nĩgetĩkĩtie mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gĩkũingĩra university tondũ nĩ kahĩtũkĩte. Ngwĩciria rĩrĩa mwarĩ kwĩna arĩa mwarĩ online nĩ mwakĩonire. Bwana asifiwe sana. Ngĩona jamu ingĩ nĩ ithuĩ twĩkĩraga andũ a Ngai. Ngĩigua mũgambo wakĩarĩria mwana ũcio moko-inĩ maku, ona kwaya gũkorwo wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo kũrutagwo nĩ tondũ wa mwana ũyũ, tondũ ndĩmwĩtĩte na ngamũthura. Nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũthura me moko-inĩ maku. Ngĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, na ngoro gĩthiri akĩambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ, na rĩkorwo gakĩrĩ kahĩĩ rĩu kairĩtu anga ũkĩhetwo ngano haritũ no akaneana githĩ ti mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Last week nĩguo ndĩrakarĩhĩire thukuru mwaka mũgima St. Paul University. Ndamatũmire na kairĩtu getagwo Stella gakoragwo kũrĩa Kawangware. Rĩrĩa ithe na nyina mokire, tondũ mangorire kũrĩa njathĩ-inĩ nĩgetha ndĩkĩmamenye, kĩrĩtu kau nĩ kaheire kĩheo kĩa mbairo ici cia Telbob, na ndiũĩ harĩa ngwĩciria ciĩ harĩa igũrũ, rũciũ ndirikanie nĩ ngoka nacio. Gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, hii ndiye zawadi yangu yenye nimekuletea. Ndutĩte wĩra ngona 20 bob ngona tondũ nĩ ndĩroka harĩ no nginya ngũrehere zawadi ya karamu ga ciringi 10. Ngĩrora mwana ũcio ũguo ngĩrigwo, karamu rĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ koigaga atĩa? Wanengererio ũgĩ na no ũnyarare, no ũkorwo ũkĩnyarara ũgĩ ũcio. Ngĩkĩra thank you, God bless you. Gagĩcoka gagĩkorwo karamu karĩa kanengerio nĩ kahĩtithanĩtie icũhĩ, nĩũĩ no kana nĩ karĩte icũhĩ ici. Gakĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ningĩ tondũ mũthenya ũngĩ nĩ magĩũka nĩgetha mathiĩ makarĩhe university na Stella rĩ, gakĩnjia, unajua jana nilifanya makosa, tafadhali nisamehe na uniombee Mungu anisamehe. Juu ile kalamu nilikupatia nĩ ndĩrakarĩte gũkũ kau kararĩ gakwa, ũguo ndĩrakũheire karamu gakũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩra nĩ thengio, na ona ira no ũrarathimirwo, ona ũmũthĩ ũrĩ o mũramene. Gakĩanjĩrire atĩrĩrĩ, mbeũ ya Ngai nĩ kari mũno, tondũ twendaga kũgocwo. Kengũĩre Josephine Wanjira twendaga kwambarania. Kanjĩrire atĩrĩrĩ, Bishop, umelipa shule, sitahaibisha Mungu wangu. Hey, ndatereire kũigia atĩrĩrĩ, ũwe nawe ũngĩenda kũigia atĩa? Nĩ ndigũconora Bishop nĩgetha tũihũrie Mwathani arogocwo. Sitahaibisha Mungu wangu na nitamtumikia huyu Mungu juu amenikumbuka. Ngenahia nĩ mwarĩa nderirwo nĩ mbeũ ya Ngai, ĩno nĩ mbeũ ya Ngai. Yani rĩ, reke itwarie, ona ndarandambũra, ona niĩ ũrĩa ndakĩrutanĩria. Nĩu nĩkĩ kĩratũma njage, tondũ tiwe ũraria, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake.
na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ wake ingĩũkunĩka rĩ, Bwana asifiwe sana. Niki kĩngĩtũma njage gũikio ihiga rĩ gĩthĩi na njikio kũndũ kũriku mũno? Ariũ na ithe witũ, ũcio thimũ yake nĩ yagĩkinyire mũthenya ũcio na tũkĩrĩha mwaka mũgima, na Ngai nĩ gwateithia na nĩge gũthoma, na ndiendire kũmenya kana ingĩra ndiendire kũmenya ũndũ ũcio ũnjehere. Bwana asifiwe sana. Na we nĩ ũringĩirwo kĩama kĩ moko-inĩ maku, ũmũthĩ nĩwe waringĩrwo kĩama, ona waringĩirwo iyo, no tũtirona time ya kwĩra Ngai nĩ thengio, tũtirona time ya kwambararia Ngai witũ. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũraha metha citũ. Nĩ wakĩona metha ĩrĩa tũgĩthondekeirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kĩnuthia, na ndimwĩrĩgĩte mĩtambo-inĩ thiĩ kũrĩa thiĩ. George Kĩarie nĩ ũkũnjũrĩria Kĩnuthia thiĩte kũ, na ndamwĩrĩte nĩ egũka twĩke summary ya wĩra na ndarĩ oka. Tũrambia kũraha metha citũ, tũrambia kũraha pulpiti citũ, tũkariganĩrwo nĩ kũraha Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwĩkĩra hinya tũgĩe nginya na magongona ma ngatho. We igua gĩa na igongona rĩa ngatho, gĩa na igongona rĩa ngatho, tondũ we nĩ wamũkĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndarorire kana kau gakĩnengera karamu, ngĩigua tha nyingĩ mũno, njĩra Ngai na gĩkorwo nĩ kuona mwana ũyũ agĩkĩrwo thũmbĩ ya ũtoria, na gĩkorwo Ngai wateithia mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. We nĩ githĩ ndwamũkĩrĩte? Andũ a Ngai kũrĩ matarĩ maramũkĩra, kũrĩ meraini-inĩ, kũrĩ merirwo thiĩ nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ, kũrĩ merirwo rũciũ nĩ tũramũhũrĩra thimũ, na nĩ kũrĩ mamũkĩrire, na nĩ kũrĩ maramũkĩrĩte ira. Ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, tũtigakĩarie mũno, na tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga ithano. Tareke tũcokere kamũra-inĩ kau ga ithano, tondũ ũcio Jehova agĩgĩtũma ũthamaki ũrũme wega wĩ moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, nake akĩgĩa na ũtonga mũingĩ na agĩtĩĩka mũno. We kĩheo gĩaku nĩ wamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Moko maku tondũ nĩ marathimĩtwo rĩ, nĩ woete gĩcunjĩ ũgathiĩ gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ twamũkĩrĩte Theophilus TV rĩ, na moko maitũ tũkamĩamũkĩra rĩ, na nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũrutĩte igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ tondũ wa magongona maku gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai rĩ, ũgatherio na ũkoherwo mehia maku, na akorwo nĩ iheo cia ũrutani nĩ ikũrekererio igũrũ rĩaku, tondũ nĩ ũthambĩtio na ũgatherio rĩ, ndũkĩruta igongona rĩa ngatho wĩre Ngai nĩ thengio. Just only that, nĩgetha ũtwarwo kũhe wĩngĩ. Tarora, tondũ ũcio Jehova agĩtũma ũthamaki ũrũme wega wĩ moko-inĩ make, nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, nake akĩgĩa na ũtonga mũingĩ na agĩtĩĩka mũno. Iheo cia Jehoshafatu ikĩingĩha, moko make magĩthera ma kwamũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ moko make nĩ manyararithirie mĩhianano, moko make nĩ manyararithirie mĩhianano. Tũrathomaga ira tũkaigua akĩĩkĩra hinya, na rekĩra hinya nĩkĩ? Tondũ Mũisiraeli ũrĩa ararũa nake nĩ mũndũ mũrathime, ũrĩa atengeranĩtio nake nĩ mũndũ mũrathime, no mũndũ ũyũ ekũmũhotera ha? Ekũmũhota nĩ tondũ moko make matitĩte thakame, maramũkĩra iheo njega kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ekũmũhota nĩ tondũ moko make nĩ maharagania mĩhianano, mabari mothe nĩ amaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu naguo ũtonga nĩ wambĩrĩria gũka. Ũguo tũngĩkinya makinya mothe marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte, ũtonga nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ, ũtonania nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ.
Bwana asifiwe sana. Ndirakenire muno no ndirakenire ni horo ucio muno na no tukwaritie na family yo mari bururi wa USA. Makinjira wona maundu mothe marikiriria tukuhingurira muci ucio wao guku. Undu ucio kiri undu wa gucokeria Ngai ngatho. Ngai aragika maundu ona we ukarigwo ni atia. Ngai witu arakihonania. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arakihorana. Moko maitu nigetha mamukire indo nyingi na nigetha mamukire iheo nyingi kuma kuri Ngai tondu andu ayo matiamukagira iheo itathanitwo ni Ngai. Mwathani rogoco ciathanagwo ni Ngai. No ngitumwo ni Ngai urege kana wathwo ni Musa wa ihinda riri urege ndutararagirio hamwe na Muisiraeli niwe eheragio orodha-ini ya Muisiraeli na hau ni tulithoma na niturimenya uririkana tari kwi mundu thiini wa ibuku ria Deuteronomy wathire kungania tuku muthenya wa thabato tuku tu tondu thabato hindi iyo yari iguru muno ugituika horo na mahigani wito tondu ni akaragia Musa na agikuwe na horo cio githira na Ngai agitigwo ari Ngai tuku tu twathire kungania ni kaundu kanini muno karagirio rathimo na wamukire kirathimo. Moko maku ni mathegie mana itathakame maya ma Jehoshaphat ni kwamukira ni maramukira tondu ni maraga kuinamira mihianano. Muri ucio waku ni hekalu ya Ngai ni wiga muri uyu wa therio ni thakame ya gaturume muri uyu ndugaita thakame ringi muri uyu ndukoraga na ringi muri uyu ndugathie igongona-ini iria itagirire muri uyu ndukainamira mihianano ringi. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwili ndukainamira mihianano ringi. Nigetha wamukire iheo no nginya uthie uge ni thengi Mwathani tondu ni wahonokirie ugithambia na thakame yaku. Nie ni John Githiri uria warutite nda na akoragana ni wanjoheire Mwathani. Ni ndekire uria ndathirwo ni muthinjiri Ngai uria wiho ihinda-ini riri. Ngai njiguirira tha Mwathani na riri ndoka gucokia ngatho wa mbere tondu ni wanjoheire mehia makwa nigetha kiheo giuke moko-ini maku. Hena kiheo kirenda guka moko-ini maku na ti kiheo uguo ni kiheo kirekereirio giti-ini gia thamaki na we iguaga kuhenoka ukaigua ihi ni kuri wanjiririe ati ni nyenda gukuona one on one ndikunengera ciringi yakwa na hindi iyo githire wani ndamukagira mbeca na moko ona ungiuka kanitha-ini siwezi ona ungiuka na milioni siwezi. Si madhabahu yako hapo, enda uweke hapo. Na nilamwire ni kuri undu wokire akiinsist mutumia aikitie mbeca na haha muikagia kiana timbogo ithe ndwahamenya njitikirie haha bungure haha nigetha haha uguo tuniondo-ini agikaruta agakwira atiri na riu ningukite na sadaka agacunithia kamuthia ningukite ngimwira cindo no nikio ringi turegaga kwamukira indo na moko citwaro kigongona-ini ihoerwo na itherio. Mwathani rogoco noti ya ngiri itari bunje kwanja njeru yonaga ta yumite bengi njeru tua ngimwira aca wacha gitumi giake mirute kabeti-ini ri amikie haha ri ni mwanjitikirie bungure ringi ndimuonie acunithie haha kamuthia-ini kana gũcokia kwĩre Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Ngĩmũria thiaga kanitha kũna nĩguo nega pastor wanyu mbeca ũcicũnithĩtie nyondo kotarĩ hadabu nĩ ndaimũrĩ ngiri ciendaga gũkũmona ko ndarĩ na kĩboko ingĩamũhũrire ici igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩbataraga kũrutwo nigetha moko maitũ mamũkĩre iheo nyingĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara moko maitũ mambararie Ngai mamwĩre wĩ mũtheru tondũ nĩũtũhonoketie ithuĩ nĩ ithuĩ tugĩte tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua tũtuĩte tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano
tondu ucio Jehova agituma uthamaki urume wega nigetha uthamaki ucio rathimitwo naguo urume wega ri na nigetha kiugo kia Ngai kirume wega ri tathiurute igongona ria gucokia ngatho no nducio ririo na ngwiciragia ni uneneheire muno ndari wonani mwathani andu ni mekuigua Bwana asifiwe thie warie tondu iheo ni nyingi cia Ngai iria turenda kwamukira no igongona ria ngatho nirio tutigite ikinya rimwe tu nirio riratuhinyia Bwana asifiwe sana tondu ucio Jehova agituma uthamaki urume wega wi moko-ini make nao andu othe a Juda magagitwaragira Jehoshafatu iheo akigia na utonga muingi ona agitika muno na ngoro yake igituma eriririe muno kurumirira Jehova thutha wa kiria gigwikirwo moko-ini maku Bwana asifiwe sana tondu ni ukoretwo wi grounded wega kiugo-ini kia Ngai na ni ukoretwo uhandite muthingi wa kiugo kia Ngai tathikiriria wigwi na ni utuite matua makwaga kuinamirira mihianano na makwaga kurumira Muisiraeli tondu ni arabatira igreida githu ndakirikana mundu warugire ni kwikira hinya tondu athurwo gatagati-ini ka andu arathime Bwana asifiwe sana ati eriririe muno kurumirira Jehova ona akiririria kweheria matiri makundu gutugiru ona macera kuu Juda akiumagana na akiririria muno agathia uguo akimomoraga matiri makundu gutugiru Bwana asifiwe sana matiri macio mothe agathia akimomoraga tondu ni eriririe kiria nagari nionaga ona we kiria wethaga ri ni wonete ukionete kiugo kia Ngai ari na rithe gitu ukionete uthamaki wa Ngai ukionete Ngai na maitho ndutigane na Muisiraeli ucio gwite tondu ne murathime ahoya mihianano matire ngwataniro na Ngai Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikenaga muno ni inyuĩ tondu inyuĩ mũrenda okwo na thiĩ mũhitha ndundu arĩ na rĩthe ritũ anga nĩ ng'arire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova ona agĩkirĩrĩria kweheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ona macera kũu Juda moko make marathiĩ na mbere na gũthera tondu arathiĩ na mbere na kũmomora mĩhianano Bwana asifiwe sana kamũraini kamũgwanja koiga atĩrĩrĩ ona ningĩ atĩrĩ mwaka wa ĩtatũ ĩrĩa akorirwo thamakĩte-rĩ agĩkĩrekia anene ake Beni-Haili na Obadia na Zekaria na Nethaneli na Mikaia makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda uyu muthamaki mwĩtigĩre Bwana asifiwe sana ungikaigwa handu hagwetwo Zekaria ungikaigwa handu hagwetwo Nethaneli ungikaigwa handu hagwetwo mundu gwitwo Obadia mari andu atatu aria mahuthikaga nyumba-ini cia thĩnjĩri mari andu atatu anene muno athĩnjĩri Ngai maritwa maingi haha nĩngũmatara wega hau nĩngũka ngũrute wega tondu ndirethaga maritwa ma thĩnjĩri Ngai aria gũtarĩ kũndũ matatũmĩkaga nyũmba-inĩ cia ũthamaki nyũmba-inĩ tarĩ Obadia ũyũ umenye kwa Ahab gweciragio ta andũ othe marainamĩrĩra mĩhianano o rĩtwa rĩrĩ Obadia rĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno rĩapiĩte kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno rutĩte wĩra Bwana asifiwe sana mũthamaki ũyũ nĩamathura atĩ mathiĩ makarute rĩrĩ andũ maũndũ andũ acio marutwo maũndũ nĩ mekũiguaia andũ a Ngai nĩ tũgĩthurĩtwo mũthĩ nĩ Jesu Kristo nĩgetha tũke tũmũrute maũndũ nĩ thurĩtwo nĩgetha tũke ndĩmũrute maũndũ nĩ mũkũrutĩka ariũ na rĩithe witũ
nĩ mũgwathĩka waigua na matũ maku nĩ ũgwathĩka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Magĩthurwo nĩgetha mathiĩ magathomithia andũ maũndũ. Ũguo rĩ nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na gũtirĩ kũndũ mathiĩte thukuru. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa Roho Mũtheru, nĩ gĩthomo kĩa ũũgĩ wa Ngai kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria metha-inĩ yake kĩgongona-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrĩ mũhe thiri ĩmwe ya ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa tondũ ndũtaũkĩkaga wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndakena tondũ ndona mũigana mũgwathĩka gĩathĩkei. Haleluya. Makĩrwo makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda. Nĩ andũ igana aya mathurwo, tareke tũmatare. Nĩ gwatũmwo rĩrĩ ona ningĩ tiga nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova, ona agĩkirĩrĩria kweheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ona macera ma kũu Juda. Ndĩra tũtarĩ andũ aya. Ona ningĩ atĩrĩ mwaka wa ĩtatũ ĩrĩa akorirwo athamakĩte rĩ, agĩkĩrekia anene ake Beni-Haili ũmwe, wa kerĩ nĩ Obadia, wa gatatũ nĩ Sekaria, wa kana nĩ Nathanieli, wa gatano nĩ Mikaia, makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda. Mena Alawii amwe, tathikĩrĩria, mena Alawii amwe nao nĩ Semaia, Nethania, Bwana asifiwe, na Sebadia na Asaheli, na Semiramothu nĩtũrĩa ũhoro wa Semiramothu na Jehonathani. Bwana asifiwe sana. Semiramothu na Jehonathani, aya nĩtũkwaria ũhoro wao ihinda rĩtarĩ kũraihu. Bwana asifiwe. Na mũndũ wetagwo Adonija. Haya nĩ harĩ mũndũ wetagwo Tobija na Tobu Adonija arĩa Alawii, ona Elishama na Jehoramu athĩnjĩri Ngai. Matukanio anabii, arutani, anene maingĩre matũũra-inĩ ma Juda mathiĩ makarutane. No kĩrĩkĩrĩro mahothagwo na makaneanwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai nĩ tondũ kĩrathimo kĩarĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Thutha wa gũthomithio maũndũ magĩthomithĩka na makĩnyita, no kĩrathimo gĩtingĩonekire kũrĩ anene, kĩrathimo gĩtingĩonekire kũrĩ atongoria acio, kĩrathimo kĩonekaga kũrĩ andũ arĩa megwĩtwo Elishama a mũhĩrĩga wa Alawii na andũ arĩa megwĩtwo Sebadia, mwathani arogocwo, na Nethania. Athĩnjĩri Ngai acio nĩo marekagĩrĩria andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na ihinda nĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra kĩheo kĩngĩ moko-inĩ maku, wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na wetĩkĩra gũtuĩka mũrutwo mwega, na mũrutwo mwega nĩ athĩkaga. Nao makĩruta andũ maũndũ kũu Juda. Tathikĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ mararutwo? Matirathiĩ kũrutwo mĩkĩra ya maũndũ ya ũndũire, marathiĩ kũrutwo maũndũ ma Jehova marĩa me ibuku-inĩ. Tathikĩrĩria rĩu. Nao makĩruta andũ maũndũ kũu Juda mena ibuku rĩa watho wa Jehova. Bwana asifiwe. Aya nĩ evangelist, nĩ arĩa metagwo missionaries, akũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ. Tathikĩrĩria rĩu, magĩcangacanga kũndũ guothe matũũra mothe ma Juda makĩrutaga andũ akuo maũndũ. Na nĩ mũthamaki wathanire. Ngai mũthamaki no athane kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũguo? Ngai ndangĩaga kũrekereria kĩrathimo moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jehoshafatu. Ona ũru woka, Ngai witũ ndangĩaga kũmũrũĩrĩra na ndangĩaga kũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake Jehova agĩtũma andũ mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na tondũ ũcio matigana kũrutithia mbara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshafatu.
andũ magĩtigĩra tũkwamba gũkinyia hau kamũra-inĩ ga 10. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũgano rwĩna cama mũno. Twĩ thĩinĩ wa verse 10, 2 Chronicles chapter number 17 verse 10, na nĩtwathoma verse 9. Makiumagara magĩthiĩ kũruta andũ maũndũ kũrĩa Juda mena ibuku rĩa watho wa Jehova. Ũguo mathiaga makerwo atĩrĩrĩ, ibuku rĩa watho wa Jehova rĩroiga atĩrĩrĩ, rĩathani rĩa mbere ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie. Na hinya ũcio umĩte kwĩ mũthamaki nĩ ũkũguoyohia andũ kũu, tondũ mahetwo marũa nĩ the higher authority. Mũthamaki arekereirie mũgambo, no nginya ũiguĩke na ũiguo. Mĩgambo mabũrũri-inĩ ĩrekagĩrĩria ĩtiganĩte, no ũyũ warekagĩrĩria wa mathiĩ magathomithia andũ maũndũ ma Juda, mawatho ma Jehova marĩa methĩirwo ibuku rĩa Jehova matũũra-inĩ ma Juda. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ acio rĩrĩa monire magĩĩtigĩra, no guo na ndĩroka atĩ nĩ tondũ matingĩrũa na matingĩũkĩrĩra Jehoshaphat nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, no maretigĩra nĩ tondũ nĩ maraguoyohio, kwĩna roho wa kũmaguoyohia wa Ngai, nĩgetha mathikĩrĩrie na marutwo maũndũ. Rĩathani rĩa mbere ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie, rĩa kerĩ ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie. Mawatho macio nĩmo mathiaga kũrutwo na ũhoro wa kũrũmĩrĩra mawatho ma Jehova. Ũguo nĩ ibuku rĩthomagwo nĩgetha andũ marutwo, nĩ ibuku rĩthomagwo nĩgetha andũ marutwo. Na nĩ wega ona o scripture na o verses nyingĩ, nĩgetha ũtorie ndaimono, thoma ũmwe nĩ kwandĩkĩtwo Saitani, watho ũyũ umĩte haha, ona ũwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio magĩcangacanga kũu guothe makĩhunjagia, na rĩu tondũ nĩ ũrenda gũcangacanga mũno na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, na nginya harĩa ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai ndũrĩ ũracokia ngatho nĩ tondũ waho rĩ, ndũkĩenda wĩke kaũndũ brother, my sister, ndũngĩruta igongona rĩa ngatho. Tondũ nĩ tũkumagara matũũra ma Juda na nĩ tũgũcangacanga matũũra maya mothe rĩ, tũgũthiĩ tũtarĩ na kĩrathimo kĩa Jesu Kristo, tũgũthiĩ tũtarĩ na kĩrathimo kĩa ngatho iria turutĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa Ngai witũ atũririkanĩte nĩ tondũ wamo, nĩgetha tũmena rĩu rĩ, tondũ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcangacangaga Juda rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkĩrahaga wega waku. Niĩ nĩ nyonete Mwathani nĩ honetio, nĩ njoheirwo mehia, nĩ njũĩ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ kũrĩ, na nĩ ngũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Merirwo mathiĩ makarutwo mawatho ma ibuku rĩa Jehova, mathiĩ makarutwo mawatho ma ibuku rĩa Jehova, na magĩcagũrirwo anene a bũrũri. Na no menya mũnene wa bũrũri take tũhũthĩra mũndũ ta Cibũ, Headman, mũthuri wa Meta, Dio, arĩa metagwo Dio, ndiũ thikũ ici metagwo atĩa, nĩ kwarĩ Dio na PC, rĩu andũ acio magatũmagwo. Wonete thirikari yothe ĩ hau gĩthiĩ kũhunjio nawe ũgĩkena mũno, ona ndũrathiĩ gũkora megũkĩamba gũka kuona, mekwamba gũka kuona nĩkĩ aya marenda mokire kũruta ũhoro wa mawatho ma Jehova. No ugire nĩ Jehoshaphat atũ magetigĩra magacoka na thutha. Gũgĩthiĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kũrutwo kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũcokeretwo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na Jehoshaphat akagwetwo mũno. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona andũ maroria ciũria ũhoro wa gũcokia ngatho. Ũngĩhota gũcokia ngatho na kĩrĩa ũngĩcokia nakĩo nĩ sawa sawa, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩamũkagĩrwo, ũguo ti mahĩtia, na nĩ wega nĩ tondũ wa aya maroria, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani. No ũhũthĩre namba icio cia thimũ, no ũhũthĩre namba yakwa, ndĩna namba ciakwa igĩrĩ, 0722470544 na 072044
443464 na nĩ harĩ ya Reverend 0721 237 982 na arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mahũthagĩra paybill number namba nĩyo paybill number 41981 ndũkaigue wĩna thĩna wa ũndũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũgĩcokia ngatho. Ngai akũrathime mũno na meciria macio no mega tondũ hakinya nĩ kũheana andũ aingĩ matiugaga ameni no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, Danieli rĩ tũrakinyĩte Danieli cigana kamũra-inĩ ga kaigana. Tandĩka ka message kanini atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Danieli na ibuku rĩa Danieli. Ka message tuo kanini, nĩ ndaũkĩtwo nĩ Danieli ũndũ mũna, nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩu ũndũ mũna na mũna, nĩ ndaũkĩtwo nĩ kĩrĩongereire meciria-inĩ maku ũtungata-inĩ waku tondũ wĩ ndungata ya Ngai rĩ, nĩkĩ ibuku rĩrĩ rĩongereire mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mataceragĩrwo tũkĩambĩrĩria, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa macererwo nĩ macokagĩra kĩhunjio gĩkĩ YouTube-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Njĩragwo nĩ God's Child ĩtagwo atĩ catch up. Nĩ andioĩ yaiguire na God's Child na Josephine Wanjoya makijani well catch up or catch up nĩ ndũ ngathikĩrĩria wega gicoka ngĩkĩmenya nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Wacererwo rĩ nĩ gũgĩcoka YouTube-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete. Nĩ arĩa macokaga na thutha magathikĩrĩria na magathiĩ na mbere. No ngoraga andũ me kĩrĩa marerorera na magacomment na ngera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu. Ndĩrathire handũ kabucĩrĩ-inĩ ndĩrakora andũ mekĩrĩte Theophilus TV na Ngai witũ nĩ andeithirie mũno na ngĩkena mũno. Na rĩu matirakĩmenya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũina rĩ hau no ti harĩa ngĩthiaga hawa cira tondũ nĩ makĩnjũĩ. Mwendia wa nyama akiuga nyĩmbo icio nĩ cia Ngai. Ĩno ici anenda gũtũma ndĩteme. Ngĩmwĩra ici itingĩtũma wĩteme ũgĩtinia nyama nĩ agegire tondũ imũcokagia kũndũ kũraihu mũno. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. Ngĩmwĩra ũyũ mũini ndĩkũrehera haha, ũyũ mũini ndĩkũrehera haha, arĩtigĩrĩra nĩ agũra nyama kiro haha. Akĩnjĩra nĩ ingĩmuona ingĩkena nĩ kiumia gĩkĩ, no last week Thursday, ingĩmuona ingĩkena na no nyende ũnjĩre customer rĩrĩa mũgũka nake nĩgetha ngorwo njĩkĩrĩte kanuthu haha tondũ mũndũ tondũ ti mũndũ wa gũka haha akaga kũrĩa kanuthu nĩgetha atige kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩmwĩra nĩ arĩũka na nĩ ngũmũrehe haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, so ũguo no ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo God's Child ũroiga nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai arũagĩrĩra mũndũ wake na ũhoro wa araika. Bwana asifiwe. Tacoka cokia thĩ harĩa nyone he message ingĩ ndĩrutĩte gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria. Tacoka cokia thĩ hanini tondũ rĩu we God's Child yumake Jehova arohe wogo ũcio nĩ mwarĩ wa Njera. George Kiaria aroiga persistence in prayers. Ngai witũ arogocwo. Hau God's Child akoiga nĩguo Bishop Jane Macharia akoiga haleluya. Nĩ ndaũkĩtwo ũhoro-inĩ wa gũthiĩ mbere ya Ngai. Amen. Ũcio nĩ Teresa Mucume. Ngũcia nĩho ndambĩrĩria kũũrĩria ciũria icio nĩ tũgũikũrũka tũgĩthomaga tũkinyĩte ha. Hau nĩ tũthomete. Dorokasi arauga ndĩrutĩte gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria. Hau nĩ twathoma. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Josephine Njogu aroiga atĩa nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli ũhoro wa mũtaratara wa mũhoere wa mahoya. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno. James Gacece nĩ ndaũkĩtwo ũhoro wa ũrathi nĩ wanjĩtie kũhinga. Amen. Rosemary akoiga Danieli arĩ na gwĩtigĩra Ngai mũno. Amen.
hana macharia, the fear the Almighty God. Amen. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũnyitĩte maũndũ mothe marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo tũnyitĩte. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page. Kati wa Njiaro oiga atĩ harĩa rũgongo nĩ ndaũkĩte ibuku rĩa Danieli gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ na ũthamaki ũrĩa ũrathana. Amen. Mũrico Mary ũkoiga atĩ nginya na marĩtwa mangĩ nĩ micaga kũmathoma, nĩ time yakwa ĩkoragwo nyinyi hanini, no ndĩmwendete tondũ nĩ mũkiragĩrĩria na nĩ mwataũkirwo mũrĩ acirika bata. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ mũhoere wa Danieli na kwĩnyihia gwake, no ndĩkĩte kũnyihia nĩ kwĩnyihia gwake, kĩongerere W na I. Daniel was humble and persistent in prayers. Amen. Hana ngini nĩguo aroiga. Catherine Waithira nake aroiga atĩ haha kĩanda Ngai enda kwĩnyihia. Ngai nĩ enda kwĩnyihia. Ngai nĩ enda mũndũ wĩnyihagia, gũtaũkĩrwo nĩ kũnyiha. Amen. Pascal nĩ mũthanga ũtũraga kũndanda ũrĩ okuo. Hallelujah. And what season we are in. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ũguo tũtiratuta wĩra wa tũhũ. John ka nĩ John yo taiko ikorokia kalo kau nyona nĩ John yo John asa no ithikoroka mũno. John Kahege ũhoro wa mahoya ikinya gwa ikinya. Benedita Ndegwa nĩ ndaũkĩtwo nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwĩkĩrĩra ũhoro wa mahoya. Ngai amũrathime. Mwarĩ wa mũthamaki, when you seek God with all your heart, he will take you from one glory to another and continue to give you more understanding of who he is. Amen. Margaret Wangari, a good-hearted man in prayers and leadership. Nyuĩ mwĩmbere. Ngai witũ amũrathime, nĩ mũtaũkĩtwo na no tũgũthiĩ na mbere tũtaũkĩtwo. Jane Rose Wamete aroiga nĩ ndaũkĩtwo maũndũ macio ma Danieli, nĩho tũrĩ na no nginya twarahũke nĩguo Ngai atwarane na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nancy Busi kũhoya mahoya na ciugo irataũkĩka. God, Ngai amũrathime mũno. Selina Kanume, Bwana asifiwe. Danieli arĩ sawa. Letwo Bada Alotaibi nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũhera mehia nginya ma mũthamaki. Yes, Mwathani aromũrathima mũno. Irene Nyaga aroiga atĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ kũrũgama na ũhoro wa ma na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Josephine Jogu, Danieli akĩhoya ndahoyaga mabataro make eiki, akua mũrigo wa andũ othe. Ngai witũ amũrathime mũno. Tisco Blessed, kwĩrira mehia ma bũrũri. Milka Gitau, prayer and fasting. Jasmine Mugi, ndaũkĩtwo gwathĩkĩra Ngai na kwĩnyihia. Rosemary nĩ arĩ na kĩeha mũno kwĩnyihĩria Ngai, kũhera mehia na mawaganu maitũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete. Nĩ tũgereirio process-inĩ ya gũtũma matũ maitũ maigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩwe matũ kwendithio kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Matũ maitũ kwendithio kũigua kiugo kĩa Ngai. Ona we ndũngĩenda. Catherine Wanjikũ ndũngĩenda. Nĩ Ngai ũkwendithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ingiuga wĩ wĩra-inĩ wa Ngai ndingĩkorwo ngĩhenania. Nĩ mũndũ ũritũ gũikara thĩ ũguo kwĩrorera kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tiwe. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ Ngai ũkwendithĩtie. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Ngai agũthurĩte nĩgetha waigua kiugo gĩkĩ wĩke atĩa? Waigua kiugo gĩkĩ rĩ, ũgũkinya makinya marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Uririkane nĩ tũratangathire kuma rũciũ nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na tũroiga mũndũ ũrĩa ũkũhota gũthiĩ dry fasting athiĩ dry fasting, tondũ andũ nĩ magimarĩte. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũrwo nĩ hinya uga niĩ ndiĩhota gũthiĩ dry fasting, no rũgendo-inĩ ndĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Makinya maya mothe tũrakinya nĩ tondũ nĩ twendetwo nĩ Ngai, na nĩ tondũ mũbango wa Ngai mwega ũrĩ igũrũ ritũ, na gũtirĩ andũ megũtobora ũthamaki-inĩ wa Ngai
ta ithuĩ mahwainĩ ma hwainĩ nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tũgũtobora ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ tũgũtobora ariũ na ithe witũ. Margaret Wangari, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ndinona mũndũ wacokeria Grace Roman ngatho hau. Nĩ mũngĩamwĩra asanti na abarikiwe na Mungu, na Mungu amuinue. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩretĩkia hena rũgendo Ngai amũthagathagĩire rwa wĩra ũyũ wake, and this is a prophecy. Na ndiũĩ ũkũrũrĩkĩrĩria kũ James Gacece, sijui. Ũguo rĩ, igua kiugo gĩkĩ no kĩnyite no gĩkuwe, tondũ watua kumagara nĩ kumagara nakĩo. Na wakinya harĩa andũ nĩ ũgũkĩheana, na nĩ gĩkũiguo na nĩ ũgũthikĩrĩrio. Twaigua mũthamaki Jehoshafatu ethire andũ hakuhĩ mĩhĩrĩga 9, andũ difference andũ 9 na thĩnjĩri Ngai mathiĩ makarutane ũhoro kũrĩa Juda na maheane ũhoro kũrĩa Juda. Bwana asifiwe sana. Kũheana ũhoro ũyũ ndũrĩ ũtiganu na andũ acio mathurĩtwo nĩ mũthamaki ũcio Jehoshafatu. Ndũrĩ ũtiganu. Ũguo rĩ, nĩ ũigue no nyite na arĩa nĩmĩ ciao itondoiraga ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na arĩa matongoragio nĩ roho wa guoya ũrothira thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha mũhote kũrutana na kũheana ũhoro wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo gũthiĩ matũũra ma Juda na marĩtwa manyu mandĩkwo listi-inĩ. Nĩ ng'ania na ng'ania mathire na ũhoro ũyũ maũrutĩte hana, na nĩ metĩkĩririo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho mahinda macio na akĩmahe kĩrathimo gĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, gĩa kwaria ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa tũrahunjia na Ngai ũrĩa tũrathoma ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles nĩ ũkona sama warĩo tũkĩringithania na ibuku rĩa Danieli. Na ndũkorie maũndũ ma moimaga kũ, nĩ roho wa Ngai ũteithagia mũndũ, ti niĩ ona ndingĩhota, roho wa Ngai atandeithĩtie. Ndingĩhota gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na ndĩmũthomithie kana twarie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, ndingĩhota, roho wa Ngai atandeithĩtie. Na ũthamaki-inĩ ũyũ mawĩra nĩ makoragwo me magae, no nĩ kũrĩ andũ thũmbĩ ciao nĩ ikengaga tondũ nĩ marĩ iheo nyingĩ, nĩ matuotuaga ũkũiga rĩu lebo-inĩ ĩno nĩyo ngũikara, area ĩno nĩyo ngũikara, no ndũrĩ area ũtangĩfit ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ nĩwe mwene iheo. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ na sister ya Grace Roman arĩ haha, no makĩrĩ mabũrũri matiganĩte, nĩ ngoragwo ndĩmũtuĩragia ũtukũ na mũthenya, niĩ mũtigathake na niĩ nĩ ndinokaira. Ngai tũmũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ ndona nĩ harĩ na ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli. Ũndũ ũcio ũtaũkĩtwo rĩ, no ũmumagarie, no ũcie na mũrata waku, no warie na your brother na your sister. Tarĩu tareke ngũhe rũgano. Andũ aya wonaga makĩũra mũciĩ rĩ, aingĩ ti kwenda, nĩ gũkoragwo na gĩspirit gĩa kũingata andũ mĩciĩ, no kaiguaga mama wanyu nĩ orĩte mĩaka 20, he tata wanyu worĩte agĩcoka, he baba wanyu worire akĩũra biũ, baba wanyu mũnyinyi, na nĩguo mũthĩ ũyũ rĩ, andũ marora na makamenyeka kũrĩa marĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga mabũrũri ma nanja na mabũrũri ma nanja magoka gũkũ bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana.
no kuonaga andũ acio makinya kũu rĩ nĩ kũrĩ maroho marĩa mamamũkĩra makũmatigithũkania na bũrũri wao na kĩhumo gĩake. Akorwo ndarĩ na mũrigo, mũciari agatũra arĩraga, ndendirie ng'ombe ngĩtwara mwana wakwa Rũraya, ndendirie mũgũnda ngĩtwara mwarĩ wakwa Rũraya, akinya kuo twarithie nake mĩeri 2, ndahũragĩra thimũ rĩu mĩaka 7. Ti kwenda taũkwo nĩ magongona marĩa mekuo na maroho marĩa mekuo, twambĩrĩrie kũmomora andũ acio morire na andũ acio mathire matũra-inĩ makĩriganĩrwo nĩ andũ ao, mambĩrĩrie kũmahũrĩra thimũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tene Gĩkũyũ-inĩ njiguaga metagwo na nyũngũ, no nyũngũ ciarĩ ciorogi, na metagwo nacio magetĩka tondũ nĩcio ciakoragwo inaingatĩte. Bwana asifiwe sana. Ati tũrathira hau nyũngũ-inĩ tũretana, woi Njoroge witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Gatagatĩ-inĩ ka maroho marĩa maradominate ngoro cia andũ na meciria ma andũ, ũcio nĩ roho ũmwe. Na waga gũgũtigithũkania na mũciĩ wanyu, ũgakũrutũra mũciĩ kwanyu ũgakorwo ndũreciria mũciari waku, ũkweheranagia na arĩa mangĩkũhe ũhoro wa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire mbucĩrĩ-inĩ hau ha Wachira, twĩna Bishop mũrata wakwa, tũgĩikara thĩ ũguo tũkĩrĩa kanyamari harĩ andũ aingĩ. Tukĩra andũ acio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ithaa rĩa ranjirĩ, rekei tũhoere irio. Mũthuri twariganĩtie hau mũkoroku mũtungu mũirũ rĩ, akiuga ai mũkũremwo nĩ kũhoera kũrĩa kanitha-inĩ, mũke mũhoere gũkũ mbucĩrĩ-inĩ. Niĩ ndingĩtiga kũrĩa nĩ ũndũ wa mahoya manyu, na ithuĩ tũtiatigire kũhoya tondũ nĩ ararĩa. Nĩ roho wa gũgũtigithũkania, nĩ roho ya kutenganisha, na nĩ ũgũtigithũkanagia na aciari, ũgũtigithũkania na Ngai. Ũguo na rĩrĩa wĩyohanĩtie na kĩgongona gĩkĩ no kenda kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ roho wa Ngai ũkuohithanĩtie na kĩgongona gĩake, na ndũbatiĩ kũhũthia ũndũ ũyũ kana kũũira kana kũũnyarara. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ithuĩ tũkĩhoya na tũkĩrĩkia, tukiuma twetagwo bara, mũthuri nĩaitwo nĩ kahĩndĩ haha, ũkai mũhoere andũ a Ngai, ũkarigwo atĩ kaningĩ abatara mahoya. Kaĩ ngathaka na ndungata cia Ngai rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ roho ũkũingataga kiugo-inĩ kĩa Ngai, na roho ũcio ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa ũingataga andũ mĩciĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Saitani aiguaga nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ mũndĩritũ, akambũrũrũka. Nĩrĩ kaguma, Saitani aiguaga nĩ ũgũikara thĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, arenda gũgũtigithũkania nakĩo, to ũrĩa endaga gũtigithũkania ciana na aciari na ihumo ciao. Makora na makora, na ũhoro ũcio nĩ tũkũwaria, na nĩ tũkũmeta nĩ megũcoka. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe wĩ USA, na akoragwo haha KU, mũthuri wake athiĩte ihinda rĩa mĩaka 18, atigĩte twana twĩ tũnini agĩkorana nĩ marĩkirie thukuru. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ kũhana, ata communication hakuna. Tũkĩhoya Ngai mũno. Rĩrĩa Ngai aheire gũkũrana nĩ roho ũrĩkũ, mũrimũ ũngĩoneka ndũĩ nĩ ũhonagwo raithi, mũrimũ ũngĩoneka nĩ ũhonagwo raithi. Tũgĩkĩhoya, ndĩrakwĩra ndaninire wiki 2, eraga mũtumia wake mimi tangu juzi onokire atoigĩte nĩ gũconoka tondũ endaga atũngũ. Twahoete kwĩ Monday, Tuesday akĩanjĩria kũbanga thabarĩ, akiuga nĩ ndaigua nĩ ndohoka, rĩu nginya nĩ ndamisi family yakwa, nĩ ndamisi mũtumia wakwa, nĩ ndamisi mwana, nĩ ndamisi maitũ, nĩ ndamisi. Roho ũcio kũingataga kiugo-inĩ kĩa Ngai, noguo ũingataga athuri mĩciĩ, na noguo ũingataga atumia mĩciĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno.
Thĩinĩ wa Danieli 9 kamũrĩ-inĩ ka 7 koiga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũmwe wa rũciaro rwa andũ ao nĩakarũgama ithenya rĩa ithe na atharĩkĩre ita cia mũthamaki wa gathigathini na atonye itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige amũtoorie. Mũndũ ũmwe wa rũciaro rwa andũ ao nĩakarũgama ithenya rĩa ithe na atharĩkĩre ita cia mũthamaki wa gathigathini na atonye itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige amũtoorie. Take tũthoma kamũrĩ-inĩ ka 8. Ningĩ atahe ngai ciao cia mĩhianano ona mĩhianano yao ya gũtwekio na atahe indo ciao cia goro cia betha na cia thahabu agĩcoke nacio Misiri acitahĩte ciothe. Tathikĩrĩria, na thutha wa ũguo atige gũcoka gũtharĩkĩra mũthamaki wa bũrũri ũcio wa gathigathini hĩndĩ ya mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũrĩ-inĩ ga 9, no rĩrĩ ũcio nĩagathiĩ akinye bũrũri wa mũthamaki wa gũthini na thutha ũguo ecokere kwao oro ũguo. Thutha wa ũguo ecokere kwao oro ũguo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Danieli, uririkane twĩ Danieli, nĩnyenda gũkũririkania chapter 11. Na haha nĩarũĩrĩrwo nĩ mũraika Mikaeli na nĩehinga thikũ ciumia 3. Na rĩu nĩambĩrĩria kwaria, nĩambĩrĩria kuonio, nĩambĩrĩria gũtarĩrio nĩ mũraika ũramũtarĩria. Andũ aya nĩmekuohorwo ngai-inĩ cia mĩhianano. Andũ aya nĩmekuohorwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Andũ aya nĩmekuohorwo na nĩmekũrekwo mathiĩ matũũra-inĩ marĩa matahe indo cia andũ acio. Bwana asifiwe sana. Na macitaha nĩgũkirĩrwo magakirĩrwo marekwo methire oro ũguo. Nake Ngai nĩakarũgamia mũndũ ũmwe wa rũciaro rwao. Katigwo maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ka 7 wa rũciaro rwao nĩakarũgama ithenya rĩa ithe. Tacokana thutha hanini. Mũndũ ũmwe wa rũciaro rwao no ũyũ ũkarũgama ithenya rĩa ithe. Daudi araheo ũhoro wao. Araheo ũhoro wao. Araheo ũhoro wa Jesu Kristo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩekũrũgama ithenya-inĩ rĩa ithe. Na nĩegũtigithũkania andũ aya na ũhoi wa mĩhianano, nĩekũmohora. Arũgamĩrĩre ũthamaki ũrĩa ũmũreketie gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Aratarĩrio maũndũ me thĩinĩ mũno, ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ndũngĩnyita. Na Ngai atakũhotithĩtie kũigua na ũtaũkwo, ndũngĩigua na ũtaũkwo. Tondũ mũndũ mũrahũrire thimũ ira, niĩ nĩndĩkenagĩra tondũ ndĩkĩonagĩra maũndũ. Aranjĩra rĩu rĩ, nĩngoragwo hau nyihia-inĩ hwaĩ yaku ĩ. Ndamwe ti nyihia hwaĩ. We, icio tirĩra cia iheti, ciĩna kũrĩa iratwerekeria. Nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩ kũrĩa gĩtwerekeirie. Ti nyihia hwaĩ twĩnayo, nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩhĩre thogora. Gĩthiginĩirwo nĩ athuri aya na atumia aya. Nĩ harĩ ũtiganu wa Jibilaeli na Gabrieli. Nĩtũrĩ matarĩria araika acio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gatagatĩ-inĩ ka Ngai ũcio kũgucĩrĩria agakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkorwo ũkĩigua kiugo kĩa Ngai, menya Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ngai hena ũndũ akũbangĩire.
na ndigũkũhitha na ndĩrakwĩra ũguo kuma thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndĩretĩkia nĩ gũthagathagwo ũrathagathagwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku na wĩra ũrĩa Ngai ekwerekeria moko-inĩ maku wa ũtungata. Kaingĩ ingĩaria ũhoro wa wĩra ũrĩa Ngai egũkwĩhokera, andũ monaga biacara ciao, andũ monaga mawĩra mao manene na maũndũ mao kũrĩa makĩandĩkĩtwo. Amba wone ũtungata ũrĩa Ngai arakwĩhokera moko-inĩ maku, na wone rũrĩmĩ rũrĩa Ngai arathambia na aratheria nĩgetha rũhote kwaria mũgambo wa Ngai na rũhote kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai aragũthagathaga hena gĩtũmi, tondũ metha ĩno arĩte araga akĩmenyaga hena arĩ, na Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũguo menya wĩ Mũisiraeli ũgomithanĩtio nĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩgetha tũigue Danieli ũrĩa atarĩirio akĩhoya atanahoya ekire atĩa Danieli, nĩgetha tũhĩge na tũmenye ekire atĩrĩrĩ, ambire kũhera mehia make na he handũ hakinyiria gĩtana Mwathani. Ngai akĩmũthikĩrĩria akiuga nĩ nyonete nĩ njiguĩte ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, wĩ haha na mũbango wa ithe witũ, ona ti niĩ ndirĩ ho, wĩ haha ũbangĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arakwĩhokera. Thĩ ĩno yothe kwĩna mawĩra Ngai arakwĩhokera motungata. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩrire ti nyihia hwaĩ tũkoragwo nayo, na agatheka mũno akanja ndĩciragia nĩ ũndũ mũkoragwo mwagĩte wa gwĩka. Ndema tũkoragwo naguo, ndema ona tũrĩ atongu mũno. By the way, ũkorwo ndũĩ, we are very rich. Kana mũrĩ athĩni inyuĩ? Haha takĩrĩ mũthĩni, we are very rich. Baba witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie kĩrĩ mũtongu. Niĩ ũkorwo ndũĩ, my dad nĩ mũndũ very rich, nĩwe mwene indo ciothe thĩ na igũrũ. Na nĩkĩo njikaraga thĩ nake o hwainĩ ngamũganĩra rũgano rwa baba ũrĩa mũtongu, ũrĩa mwega. My dad, yes. Bwana asifiwe sana. Ndiramwĩra nĩ ũhoro wa Ngai twaragia, icokia ihoreru. Ona gũtuĩka rĩngĩ ona ihoreru nĩ iguana hau thĩinĩ nĩ wacerehũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũririkane, tũmenye twĩhokeirwo wĩra na nĩguo tũrathagathagwo. Kaĩ ũthomaga kĩrathi nĩgetha ũgeka atĩ? Ũthomagĩra ũndagĩtarĩ nĩgetha ũgeka atĩ? Githĩ ti nĩgetha ũgatuĩka ndagĩtarĩ? Ũthomagĩra ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha ũgeka atĩ? Ti ũgakũra maku, nĩ ũgakũra mene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wĩra twagĩte wa kũruta, tũrĩ ahe wĩra nĩ baba na tũrĩehokere maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndikwenda kũrũga mũno kamũra-inĩ gaka ga kenda na ga ikũmi, no nĩ gũthoma ndĩgatige ũguo. No rĩrĩ, ũcio nĩ agathiĩ akinye bũrũri wa mũthamaki wa gũthini, na thutha wa ũguo ecokere kwao oro ũguo. Ke tũthome kamũra-inĩ ga ikũmi tũgatige ũguo. No ariũ ake nĩ magethagathaga marũe mbara na monganie mbũtũ nyingĩ cia ita, nacio ita icio ciumagare ciyũire bũrũri wothe tarĩ kĩguũ kĩa maĩ, na icoke ihĩtũke ithiĩ kũrĩa cierekeire, ningĩ icoke itware mbara na mbere o nginya itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige. Haha nĩ tũkaria nginya na ũhoro wa gĩkuũ. Ngai anjĩtĩkĩria na njĩhokera, kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. No ũrigwo haroima haha, eterera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno
na mwike maundu mega na ndimwendete ni tondu wa Mwathani na hinya wa Ngai uro mutongoria maundu-ini mothe utugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu thayo na gikeno kiroge iguru rianyu inyuĩ mũrĩ atoria ithuĩ tũrĩ atoranirie tũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai tũrĩ aririkane nĩ Ngai baba witũ nĩ mũtongu ti mũthĩni. Bwana asifiwe sana. My daddy ndarĩ kĩndũ atarĩ. Yes, niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage tondũ baba nĩ mũtongu na nĩ mũthamaki. Ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ mwana wa mũthamaki na ũthamaki witũ ndũtunyanaga. Ũthamaki witũ ndũngĩrambaga mĩgũnda, ũthamaki witũ ndũngĩrambaga makambuni na maũndũ marĩa mangĩ. Ndũtunyanaga gwatumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Ũyũ nĩ ũthamaki wa gũcokanĩrĩria na nĩguo wĩ thĩinĩ waguo, ũguo wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩ muohore cioho-inĩ citwathoma cia hoi mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩragĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa mbari na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.
mwirori wa Theophilus TV ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamaritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku anenye Kristo. Ndoka gugwitira our worship experience iria turecemanagia nawe o Sunday ya keri hari mweri, o Sunday ya keri hari mweri tukacemania nawe tugathaitha Ngai guku thiini wa kigongona kia Theophilus Church 44. Theophilus Church 44 tulicemanagia guku tukambararia Ngai na tukamutia na tukamwambararia, na nikio hindi iria twarugamia moko maitu tukimugoca na kumuthathaia tukoragwo tukiunanga bakuri cia kiroho cia ufumba iguru ria Jesu, mutarariko wa ugoci witu uyurite thi yothe na ugakinya ngoro ya Ngai. Ni ukanyitanira na Theophilus Band tukimuthathaia. Ninasongea Yesu, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea na tukimuhoya nama na roho. Ngoro ici tu tumete cikinyithie magoro mao thiini wa kigongona giki Ngai. Oromaririkana tu hwaine wa umuthe, ororirikana ngoro ciao hwaine wa umuthe Ngai, ororirikana mabatara ma ngoro ciao Ngai. Ororirikana tu kiria maturite mahoyagira itho-ini tu Ngai. Ndaguthaitha tu mutura muoyo, itikira tu hwaine wa umuthe tu Ngai kuhingia tu meririria ma ngoro ciao mutura muoyo. Itikira tu Ngai kuhingira tu meciria Ngai. Ndaguthaitha tu Ngai. Oroho ni ukanyitana na ndungata ya Ngai tukigayana na tukirianira kiugo kia Ngai mutura muoyo, ati akigaruruka uria ahanaga na uthio na uthio wake ukiara ta riua, ati arire ta ki uria tugaga ati rimwe ni riaraga rikaga ukiara thu no ciage guguota maguotaga tondu ndurara nduranyita kiu manako discuss tondu bado hauna na nini, bado janga ukinga watafunga ati we ucio tutimuorotaga waota kuorota karage keke. Ni ukanyitanira na ithui kiumia gia keri kia mweri wa 11 thiini wa kanitha witu wa Theophilus Church Githurai 44 wona ciahanda thaa 10 cia hwaini.